Amen. Mwathani agocwo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tuoka service ya kerĩ ya Gĩkũyũ na nĩgetha tũigue Ngai ũrĩa arenda na ithuĩ. Tũratongorio nĩ Macedonia District na nĩtũkwambia na rwĩmbo rũrĩa rwerũ 238 na rũrĩa rũkũrũ 185. 238. Tugiwa magegania ewa ciugo cia gũtũtongoria. Aburamu agĩtĩkia Mwathani na nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani agĩkenio nĩwe akĩmũtua mũthingu. Praise in worship. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Mwathani kumwokia beredia Dore watiganeria ndungata ciaku
Nyamagitagira no tani moige Gumona ugocira gucokerera Dore watiganeria ndungata ciaku Nyamagitagira no tani moige Gumona ugocira gucokerera Gumona ugocira gucokerera Enderea ndungata ciaku cioimagara Utaboroketie moko iguru riao Gumona ugocira gucokerera Enderea ndungata ciaku cioimagara Utaboroketie moko iguru riao Gumona ugocira gucokerera Etagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matigotagwo Gumona ugocira gucokerera Gumona ugocira gucokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Utaboroketie moko igũrũ rĩao Gumona ugocira gucokerera Rũgambe waurĩrĩ nginya ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa Gumona ugocira gucokerera Gumona ugocira gucokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Utaboroketie moko igũrũ rĩao Gumona ugocira gucokerera Muthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ Gumona ugocira gucokerera Gumona ugocira gucokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Utaboroketie moko igũrũ rĩao Gumona ugocira gucokerera Muthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ Gumona ugocira gucokerera Ugocira gucokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Utaboroketie moko igũrũ rĩao Gumona ugocira gucokerera Etagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matigotagwo Gumona ugocira gucokerera Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa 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 Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Mega, Mao Done Mega, Yesu
mega, maondo ni mega. Maondo ni mega, Jeswageda makaga, maondo ni mega, maondo ni mega, maondo ni mega. Maondo ni mega, maondo ni mega, Jeswageda makaga, maondo ni mega, maondo ni mega, maondo ni mega. Maondo ni mega, Jeswageda makaga, maondo ni mega, maondo ni mega, maondo ni mega. Maondo ni mega, Jeswageda makaga, maondo ni mega, maondo ni mega, maondo ni mega. Jeswageda makaga, maondo ni mega, maondo ni mega, maondo ni mega. Ojekaga magegania na tote hagio na kerire wogotokia hanane nawe Nowe nie jodhereirie dakonege lagorweno taigogona itheru na nowe nie jetereire gaturume kagai
Iretona odigete kano yonenie oje kago maoto mega todone onyedete dige kweyo kajohera nao kariganero delirelia gogotokia hanane nawe wegaima indamothe no one jowe eidowa kwa moromu nowe niejodereire jakonengera gorweno taigogona itheru nanawe niejetereire gaturume kangai dutwaraga mameya mothe mayadehetie tene goyaga ojohere baba weo kajohera ugadabia niegalera getekerekanewe derireire gogotokia hanane nawe wengaima indamothe ugwane jowe weidowa kwa moromu nowe niejodereire takonenge ragorweno taigo kona itheru nanowe niejetereire gaturume kangai wengaima idamothe ugwane jowe weidowa kwa moromu nowe niejodereire takonengera ngorweno taigogona itheru nanowe niejetereire gaturume kangai nĩma Ngai mwega wĩ Ngai witũ Ngai wa mahinda mothe na nĩkĩo Jehova Ngai mwega tũka mbere yaku tũnyihĩte mũno twambĩrĩire na kũhera mehia maitũ Ngai marĩa twĩkĩte tũĩ na mangĩ tũgeka tũtoĩ nĩgetha mũthamaki mwega twakwĩta twakũinĩra twakwambararia ũtuĩke wa gũtũigua wĩ Ngai mwega
koragwo na ithuĩ mahinda mothe, ũtwĩciragia na meciria mega, ũtũmenyagĩrĩra Jehova Ngai, ũikaraga ũtũtirĩire ũthiũ waku Baba, ũtũnyitaga na guoko gwaku ũgatũrũmia na ũgatũrĩithia kũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twakĩnyiha mũno Baba mwega, tũgĩgũthaitha, tũgĩkũhoya ũtuohere mehia maitũ. Tuohere Jehova Ngai mwega na ũtuĩke wa gũtũtheria. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twauga we nĩwe Ngai, Ngai mũnene, Ngai mwene hinya wothe, Ngai ũtwĩkaga maũndũ manene na mega, ũtwĩciragia na meciria mega. We ũraumbire indo ciothe, ũrauga igĩe thĩ ĩno Jehova Ngai, no ithuĩ Mwathani ũratũmba na mũhano waku, ũratũhuĩrĩria mĩhũmũ yaku Jehova Ngai mwega, ona nĩgetha tũtuĩke a gũgũtũkia. Kĩamũkĩre ũgoci, nĩ tũrakũgoca Ngai, ambarara Jehova mwega, neneha nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega mũthamaki mwega, nĩ mawĩko maku maingĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa rwendo rũnene Jehova Ngai, nĩ wega nginya nĩ ũrĩa ũtwĩkĩire bũrũri Mwathani, nĩ ũtuĩkĩte wa gũturĩria mbura. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ona thirikari itũ Mwathani ũrĩ onao Ngai, nĩ tondũ Jehova ũtangĩrĩ mwena ũcio ithuĩ nĩ tũngĩthirĩte, no tũgakena Mwathani nĩ kũmenya atĩ tondũ hinya witũ umaga kũrĩ we Ngai mwega rĩ, no ũtuĩkĩte wa gũtũnyitĩrĩra, no ũtuĩkĩte wa gũtũrũmbũiya, ona no ũtuĩkĩte wa gũtũmenyerera. Jehova Ngai mwega, tũkauga ũgoci ũgũcokerere, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku Mwathani mwega. Baba mwega, no tũroka mbere yaku kũrehe mabatara maitũ maingĩ tũkoragwo namo Ngai. Mũthamaki nĩ ũtwĩrĩte tũtigatĩre gũkwĩraga, nĩ tondũ wĩho na nĩ wĩharĩirie gũtũthikĩrĩria ona gũtũkinyĩrĩria mabatara maitũ. Mbere Jehova Ngai nĩ tũragwĩta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe marahinyĩrĩria andũ aku Ngai. Mũthamaki nĩ tũrona Mwathani kũrĩ ona ikuũ ikuĩtwo bũrũri-inĩ witũ Ngai, ona no kũrĩ andũ makuĩrĩirwo mena kĩeha mena ruo Mwathani mwega. Twagwĩta we wĩ hinya, we ũiguaga Ngai, ũmaririkane na kĩririkano gĩaku kĩega Baba, ũmĩrĩrie ngoro ciao Mwathani mwega, ona makĩria ihinda rĩrĩ witũ Mwathani Mr. Gĩchiri Jehova Ngai, maragerera ũritũ ũyũ Mwathani, ona ũtuĩke wa kũmaririkana, ũmomĩrĩrie Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmanagĩrĩria. Ũcoke ithenya rĩu Mwathani, nĩ tondũ we nowe ũngĩiganĩra ho Ngai. Mũthamaki no kũrĩ angĩ tũtoĩ na nĩ makuĩrĩirio, nĩ twametĩria thayũ. Baba mwega, no tũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ ndagĩka ĩno makomete mathibitarĩ, ona angĩ marwarĩte me mĩciĩ Mwathani. Baba nĩ twagũthaitha, twakũhoya ũtuĩke wa kũmaririkana, mahonia Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũhonagia. We nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Jehova Ngai witũ, no tũragwĩta nĩ ũndũ wa mabatara matiganĩte Ngai, ma andũ aingĩ Mwathani matete mwĩhoko, ma andũ aingĩ maragerera ruo na kĩgirĩko Jehova Ngai. Woi Baba nĩ ũmoĩ, mararĩra tu o maithori Mwathani, magĩgwĩta nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai witũ we nowe ũngĩmahatũra kuma hatĩka-inĩ. Kĩririkane andũ aku othe Baba, ririkana mũndũ mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu ona mwana wa rũkenge Ngai. Ririkana etĩkia aku othe Mwathani, ririkana kanitha witũ Jehova Ngai, ririkana ndungata ciothe Mwathani ciana tũtungatĩra, ririkana Ngai reverends othe manarũgama gũtũtungata na njĩra nene Ngai, o ta ũrĩa ũratũtungatĩra ihinda rĩrĩ Baba. Nĩ ũngĩririkana elders othe Mwathani manatũtungata, othe Mwathani maririkane na families ciao, ona arĩa maratũtungata ihinda rĩrĩ Jehova Ngai witũ maririkane. Kĩririkana ikundi ciothe iria ikanitha ũyũ Ngai, ririkana praise and worship, ririkana kwaya itũ Mwathani, ririkana Jehova kĩrĩa yuthi Ngai, ona ciana Mwathani mwega, ona etĩkia kanitha ũyũ Jehova Ngai, ona staffs arĩa marutaga wĩra gũkũ Ngai, othe Mwathani witũ maririkane na kĩririkano gĩaku kĩega. Nĩ wega Jehova, nĩ tondũ tũcokanĩirie gũkũ wĩna gĩtũmi Mwathani, tweta roho waku Mwathani akorwo hamwe na ithuĩ Ngai mwega. Ithuĩ twĩ gũkũ na arĩa matanoka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte Baba mwega, twakũhoya Jehova Ngai ũkorwo na ithuĩ Mwathani Ngai, ihinda rĩrĩ twĩ haha tũkwambararie Ngai, nĩ tondũ Mwathani tũkĩte gũkũ na gĩtũmi Mwathani. Tũma roho waku Mwathani ũrĩa ũceragĩra andũ aku Ngai, oke Mwathani nĩgetha akorwo hamwe
na ithuĩ Jehova. Ngai mwega nĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai mwega. Nĩ tũratega ũrĩa ũgũtũhunjĩria kiugo gĩaku Ngai, ũtuĩke wa kũmũhũthĩra mũthamaki mwega, nĩgetha kiugo kĩrĩa gũtwarĩria Jehova gĩtuĩke gĩa kũguna ngoro citũ mũthamaki. Nĩ tondũ Ngai witũ ũtũtuire matigari nĩgetha tũkahota gũthikĩrĩria kiugo ta kĩu gĩaku Ngai. Gĩũke Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, ũtũrathime Ngai mwega, nĩgetha tũtuĩke ya kwagĩrĩra maitho-inĩ maku. Jehova nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia, tũreneana moko-inĩ maku tu we wiki we wĩ hinya, atĩ mũthamaki mwega ũtũcerere na nĩ ũgũtũcerera na icera rĩega, na nĩ wega-inĩ waku Jehova Ngai mwega na mũrũguo Jesu twahoya twacokia ngatho. Amen and amen. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie kuuma ũũru. Nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo wa tene na tene. Amen. Amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩbindi kĩu, na rĩu tũgũcoka kũigua wũini na tũkwambia na wa praise team. Koguo mũtigaikare thĩ, reke twambĩrĩrie na inyuĩ, tũcoke kwaya na tũcoke Macedonia then kwaya. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tũkũina rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ihoya, na nĩ tũkũrathimwo hamwe. Negotira maitho makwa na igũrũ, o kũrĩ we mũheani wa muoyo, o we ũĩ kũrĩa riũa riumaga, ndathekerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie. Negotira maitho makwa na igũrũ, Kahorera
Amen, amen. Ate ihoya rito ni ati Ngai riria turi muhoyaga ni ari twitikaga. Rekei tuhure ruhi rwega rwa our praise. Riu ni ihinda ria Macedonia tukire tuine. Yes, karibuni Macedonia. Okay. I think tuimbe na kwa Kiswahili. Tuweke the Kiswahili version. Taimba wimbo rwimbo ujerekeirio matu-ini. Turi na Githweri mbele ninaendelea. Ninazidi kutazama. Tushothereirie na mbere. Na Ngai athia tutongoretie. Na muto inithio na nyumo ikarite thi. Mwaigua taigua hatari bass nitukumenya murathe ndaraina. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, Bwana unipandishe, Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana unipandishe, nisikae duniani ni mahali pa shetani, natazami ya mbinguni, nitafika kwa imani, Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande
Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote, Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote, Bwana unipandishe. Rekei tuhurire ruhi Macedonia. Na riu awakwaya Nashukuru mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu ndimi nuru. Habari njema roho yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema roho yangu, Yesu ndiye
subira, akiniita nije mara. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. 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 Yesu ndiye Mwokozi wangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Thank you our choir nĩ gũtũririkania atĩ Jesu nĩwe mũhonokia witũ. Ihinda rĩrĩ tũgũhoera ciana. Watoto mkuje tuombe. Ciana, watoto by Elder Muigai. Watoto karibieni tuombe. Yes. Hata wale wameshikwa wanaweza letwa tuwaombe pamoja. Wenye wameshikwa wanaweza letwa pia, the young babies. Haya, kujeni. Kuna walimu, kuna mwalimu yeyote? Haya, tunaweza simama wazazi. So, nani atatuongoza kwa creed, Apostles Creed? Haya, njoo hapa. Simama hapa. Tuongoze kwa hiyo. I believe in God the Father, who loves me and hates sins, and his Son Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen. Amen. So pia utatuongoza kwa Apostles Creed. Utaweza kwa Kikuyu? Okay. Haya, nitukumbũra twĩtĩkĩtie na Gĩkũyũ, lakini mnaweza follow words kama ile ya kwanza inaitwa nĩnjĩtĩkĩtie. Sio nĩnjĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, irehu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na gũkanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. So tutaomba pamoja. Naona mwingine ako karibia hapa, tuombe pamoja. Tuombe, tufunge macho ndio tuombe. Baba, tunasema ni asanti kwa hawa watoto ambao umetupatia. Asanti kwa sababu ni dhamana katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kanisa letu, na pia ni future ya siku zijazo kwa sababu ya kuendelesha kazi yako. Nashukuru Mungu kwa sababu yao. Tunaomba Bwana uwabariki. Tunaomba Mungu uzidi kuwaongoza hata wakikua. Hebu Bwana uzidi kuwakidhia mahitaji yao. Naombea wazazi wao na wale ambao wanawachunga. Uweze Baba kuwabariki, kuwapatia
kile kinafaa sababu ya hawa watoto. Wale ambao pengine wazazi wao ama wanawaangalia wako na shida tofauti, Mungu tunaonyosha mkono wako huko uweze kuwafikia na Bwana ukawatimizia haja zao. Asante Mungu, tuwaombea baraka njema, tuwaombea afya mzuri, tuwaombea hata utiifu kwa wazazi wao, tuwaombea kupenda kanisa lao, tuwaombea hata kutii walimu wao wanapofunzwa. Mungu wasaidie, wapatie neema katika masomo yao, mafikira yao. Mungu uweze kuyabariki, wape hekima hata kwa kufanya uchaguzi, wachague yale mambo wanafaa ili wazidi kuimarika. Asante Mungu, tunakushukuru. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo, mwamba na mwombezi wetu. Amen. Barikiwe. Haya. Nituthiete wega, reke riu twanirwo maundu maria me mbere itu by Elizabeth Gure. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe nĩ tũgũkenerera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ tarĩki 22 mweri wa kerĩ 2026. Ũmũthĩ nĩyo Sunday ya mũico ya mweri ũna, nĩ tuonete wega wa Ngai na tũkamũkenerera. Nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩ tũrĩ na ageni thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma na ithuĩ, no twende gũkũmenya. Nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio gũkũ? Ndĩrona ithuothe tũrĩ ageni. Ũngĩkorwo nĩ ũikarĩte hakuhĩ na mũndũ, mũgeithie, ũmwĩre nĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũigue tũiganĩire magũrũ-inĩ ma Jehova tũkĩmũgoca mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ na apology ya Elder Kĩhato, ndauma na ithuo na gĩthomo kĩa rũcinĩ, no nĩ tũrehoka kũrĩ arĩ sawa. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ Macedonia na nĩ marutĩte wĩra mwega kuma rũcinĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ tũkĩmacokeria ngatho nĩ kwĩrutĩra kwao. Nĩ tũmonete kuma rũcinĩ nĩ andũ meharĩrĩirie wega na magatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere akĩmũrathimaga. Twĩna matangatho kuma wabici ya parish mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, no nĩ ngũkĩgeria gũthoma na rũthiomi rwitũ. Nĩ tũrerwo twamũkĩre ngeithi cia wendo wa Jesũ Kristo kuma wabici ya parish. Nĩ tũrenda kũririkanio atĩ kwamba gũcokeria ngatho andũ arĩa othe metĩkĩrire gũtuĩka PPI mentors. Nĩ program twĩnayo ya cukuru ĩno itũ ya gũka kũheanaga kiugo kĩega kĩa Mwathani gwĩ ciana, na no tũrerwo no tũrabatara andũ angĩ arĩa mangĩingĩra programu-inĩ ĩyo. Koguo wĩ haha na no wende kwĩrutĩra rĩmwe rĩngĩ kwa mweri kana o hĩndĩ ĩrĩa ũngĩonekana gũka gũcemania na ciana, no tũroria mũtũhe marĩtwa manyu nĩgetha tũgĩe na ũingĩ wa andũ, nĩgetha ona maita marĩa rĩngĩ mũndũ angĩgĩkĩrwo ke manyihe. Koguo ĩtĩkĩrai kwĩrutĩra na gũtirĩ na qualifications iria cirerwo, so long as wĩ mũmemba wa kanitha ũka wĩrutĩre nĩgetha tũhote kũhunjia ngumo njega gwĩ ciana citũ. Nĩ mũracokerio ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twarĩ na Agape Sunday. Andũ nĩ mokire kwa ũingĩ na ngwĩhoka ithuĩ twĩ gũkũ gĩthomo gĩa kerĩ nĩ tuokire na tũkĩhota gũkenerera programu ĩrĩa yarĩ kuo. Ngwĩciria nĩ tũkũbangana na George, no nĩ wega tũikie mbica andũ mone arĩa matarĩ kuo. Kwarĩ gũthaka mũno, kwarĩ na maũndũ mega, nĩ twahunjĩirie ũhoro wa Mwathani na wendo wake, na tũgĩcoka gũthiĩ gũthomithio, na nĩ twarĩ na ikundi arĩa marĩ kĩhiko-inĩ kuma mĩaka 21 na kwambata, twarĩ andũ 88, arĩa me kĩhiko-inĩ kwanjia mwaka wa mbere nginya mĩaka 20 marĩ andũ 85, arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao nĩ endwa ao marĩ 24,
na arĩa mararera marĩ single, arĩa twĩtaga single parents nĩ kwarĩ kuo marĩ 31 na wanarika marĩ andũ 66. Koguo andũ arĩa othe marĩ programu-inĩ ya mũthenya ũcio twarĩ 294. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na program ta icio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ona kũgĩa na mĩbango ĩngĩ, ĩtĩkĩrai kwĩrutĩra nĩ tondũ maũndũ maya marathondekwo nĩ ũndũ witũ, na tũkenerere ũhonokio thĩinĩ wa Mwathani, na nĩ wega rĩmwe gũkenagĩrĩra maũndũ mamwe nĩ tondũ ona gĩkeno nĩ Mwathani ũheanaga. Nĩ kũracokerio ngatho andũ arĩa othe mararĩ hamwe na evangelism team gũthiĩ kũrĩa kĩrĩma kũhoya. Nĩ mũgũcokerio Ngai, nĩ mũracokerio ngatho mũno na mũkerwo Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa mahoya. Ũndũ ũngĩ wa kana nĩ tũraririkanio atĩ ũmũthĩ twĩna kĩama kĩrĩa twĩtaga kĩa mabata pastoral session, na gĩkuo kwanjia thaa 8. Koguo tũrehoka andũ nĩ maneanĩte mabata mao, nĩ mamenyithĩtie elders yao, na angĩkorwo ndũrarĩ kuo ũkamenya twĩna ihinda ta rĩu, no wone elder waku before thaa 8. Na arĩa maheanĩte mabata nĩ tũracemania twĩta elders assembly nĩgetha tũkĩharĩrĩrie members wega. Tũracemania thaa 7:30 nĩgetha members magĩkorwo meharĩrĩirie ũhoro wa kĩama kĩa mabata thaa 8. Mũno nĩ tũrenda kuga ũhoro wa athuri arĩa marahingũrĩrwo gĩathĩ. Nĩ tũroria mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kũgerera elders yao, na gũkũ gwitũ twĩna athuri 14 already nĩ meyandĩkithĩtie, na koguo na arĩa mateyandĩkithĩtie harĩ o kanya kamũira tũkinyĩte thaa 8 no wone elder waku na ũke ũteithĩke. Nĩ tũkũmenyithio kiumia gĩkĩ kĩroka twĩna gĩathĩ na tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe. Koguo andũ a gĩthomo gĩa kerĩ mũnyite hau mũno. Tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe gĩkanjia thaa 2:30 na gĩgakorwo gĩkanjia thaa 2:30 na tũgakorwo na gĩathĩ. Koguo twĩharĩrĩrie tũhoere ũhoro ũcio na tũgagĩũka on time. Nĩ muonete nĩ tũra keep time mũno, koguo rekei mũgoka na mũtikariganĩrwo nĩgetha mũndũ ndakanoke thaa 4:30 akore nginya gĩathĩ nĩ gĩthirire na age kũrathimirwo ho. Nĩ tũramenyithio Christian education kiumia kĩao nĩ gĩkuhĩrĩire biũ na nĩ kĩa tarĩki 8 mweri wa gatatũ. Nĩ tũrorio tũririkane gĩkundi kĩu makĩharĩria na twĩharĩrie kũmanyitĩrĩra ũrĩa tũnyitagĩrĩra nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Koguo arĩa marĩ a Christian education arĩa macagũrĩtwo nĩ tũkũmamenyithia rĩrĩa tũgũcemania nĩgetha tũkĩbange wiki itũ ĩgakorwo ĩna mũbango mwega mũharĩrĩku. Nĩ tũramenyithio nĩ tũrakũngũĩra ũhoro wa mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie kwamũra atungatĩri Africans. Nĩ twĩ hau kabere twakoragwo na atungatĩri athũngũ, no kuma 2026 nĩ kwambĩrĩirie kwamũrwo atungatĩri, na koguo nĩ kũrĩ na gũkũngũĩra ũhoro ũcio wa mĩaka 100, tondũ kuma 1926 to 2026 ĩyo nĩ mĩaka 100, na ũhoro ũcio ũgakorwo kũrĩa PCA kanitha wa Thogoto wa Church of the Torch kũrĩa Thogoto Parish, na parish ĩno itũ nĩ kũrĩ arĩa magatũmwo kũrũgamĩrĩra, no nawe ũngĩigua wĩ kĩũmbe no wende gũthiĩ kũu, andũ nĩ marerwo no wega mangĩthiĩ arĩa mangĩhota. Thĩinĩ wa mũico na wa kĩeha nĩ tũkwenda kũmenyithio kũhurũka kwa Lois Wangarĩ Gĩciri, mũtumia wa evangelist witũ Gĩciri. Nĩ ahurũkire kwĩ mũthenya wa Tuesday 17th, na ũmũthĩ twĩna mahoya memorial service ĩrĩa ĩgũkorwo kuo kwanjia thaa 10, na ũyũ nĩ ũmwe witũ tũtungatĩte nake tũhoete nake gũkũ mĩaka mĩingĩ. Rekei tũrũgame na evangelist hĩndĩ ĩno rĩritũ. Nĩ tũĩ wega tũrahurũkirie baba wao Friday ĩno ĩrathirire, na rĩu twĩna ũhoro wa kũhurũkia mũtumia wake. Mũtumia ũyũ nĩ akoretwo atungatĩte kanitha ũyũ Sunday school, nĩ athomithĩtie ciana citũ, nĩ akoretwo arĩ wa kwaya,
na koguo twita kanitha na ta parish nĩ tũiguĩte tũrĩirwo mũno, na koguo nĩ tũrorio mũno twĩrutĩre gũka, na nĩ kũrĩkoragwo na mahoya na kũbanga ũhoro wa mathiko o mũthenya gũkũ PCA Membly kwanjia thaa 11. Koguo nĩ tũrorio district tũtigakorwo na mahoya marĩa tũkoragwo namo mĩciĩ-inĩ, nĩgetha ithuothe tũkahota kuohoka na tũgoka tũkahoya na tũkakorwo twĩ hamwe mĩbango-inĩ ya kũhurũkia mwĩrĩ. Mũthenya wa mathiko ndũrĩ ũrabangwo nĩ tondũ harĩ ũndũ wetereirwo, na tũgĩthiĩ na mbere gũcemania nĩ tũkũmenyithio mũthenya wa mathiko nĩ ũrĩkũ. Koguo reke tũthiĩ na mbere kũhoera evangelist witũ na family yake na mwana wao Jonathan, na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere kũmahe hinya na tũtuĩke a kũmahoreria ngoro ciao. Ĩyo nĩyo yuma matangatho kuma gwa parish, naguo gwitũ haha nĩ tũhetwo kandi, nĩ ngũria ĩkĩrwo hau mtandao-inĩ, nĩ ya kuma kũrĩ youth coordinator witũ ũrĩa tũrakoragwo nake, na rĩu nĩ evangelist Stephen Sharago. Nĩ arathiĩ kũingĩrio wĩra-inĩ wa evangelist kũrĩa kanitha wa Unity Parish, na nĩ aragĩtũnyita ũgeni hĩndĩ ĩyo gwĩ tarĩki 8 mweri wa gatatũ kwanjia thaa 3 nginya thaa 7, na ĩgakorwo kũrĩa PCA Unity Church Umoja 2. Koguo nĩ arauga nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũtungatĩte nake, na no akene tũngĩthiĩ tũrathimwo hamwe akĩingĩrio wĩra. Koguo mũigua mũnyitĩtwo ũgeni. Wa mũico nĩ tũrenda gũkũngũĩra andũ arĩa maciarirwo mweri wa kerĩ. Nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩ kũrĩ among us, nĩ kũrĩ mũndũ waciarirwo mweri wa kerĩ arũgame. Yes, nĩ tũrĩ na ũmwe waciarirwo mweri wa kerĩ. Nĩ harĩ ũngĩ? Sorry? Ona ciana matinathiĩ Sunday school? Mũndũ wothe waciarirwo? Yes. Ũrarũgamĩrĩra mwana? Yes. George, tũine rwĩmbo tũkũngũĩre aya maciarirwo February. To you, happy birthday to you, happy birthday dear loved ones, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear loved ones, happy birthday to you. Ngai wa mwe mũrathime mũkĩgĩa na mwaka ũngĩ, Ngai angĩmũhe hinya na mwĩke wega tũhote gũtungata na maũndũ marĩa tũhete. Na tũrauga no tũrathiĩ tũkĩharagĩrĩria, tũngĩgĩa na budget ya keki no tũkũngũyagĩre ũhoro ũcio na in style. Ngai wa mwe mũrathime na mũhe kiumia kĩna umithio. God bless you. Thank you Elder Elizabeth nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra wega ũguo, na mũndũ nĩ anyitwo harĩa harĩ hake. Mahinda maya tũkũigua tũgĩthomerwo, na ibuku rĩa mbere tũgũthomerwo kuma kĩambĩrĩria 15:1-6 by Mrs. Mwai, na rĩa kerĩ kĩambĩrĩria 50:14-21 by Florence Karuru. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Njĩtagwo Lucy Mwai, nĩ ngenaga nĩ kũhonoka, nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũgũthoma kĩambĩrĩria 15 kuma hau mũhari wa mbere nginyagia mũhari wa 6. Genesis 15:1-6. Na nĩ ngwambĩrĩria. Na rĩrĩ maũndũ macio mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Aburamu na njĩra ya kĩoneki, akĩĩrwo atĩrĩ, Aburamu, ndũkanetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku,
naguo ũtungata ũrĩa ũkaheo nĩ mũnene mũno. Nake Aburahamu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ũkahe kĩ hihi, kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana, na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski, ũyũ wĩtagwo Elizeri. Nake Aburahamu agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũkĩona nĩũnjagĩtie mbeũ, na rĩ, mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩmũkinyĩra akĩĩrwo atĩrĩ, mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Agĩcoka akĩmumia nja, akiuga atĩrĩ, rĩu ta tiira maitho ũbare igũrũ ũtare njata, okorwo wakĩhota gũgĩtara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. 6 na nĩyo ya mũico. Nake akĩhoka Jehova, naguo ũndũ ũcio Jehova akĩmũtuĩra ta arĩ ũthingu enaguo. Mwathani arathime ithomo rĩake. Neno linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma kĩambĩrĩria 50 kwanjia hau 14 kinya 21. Na niĩ mũthomi njĩtagwo Florence wa Karuru, na Jesũ na nĩ twĩ ndũgũ. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe, agĩcoka Misiri we mwene, ona ariũ a ithe, ona andũ othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũũra, erĩhĩrie ũũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩmagwĩkire ũũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩtĩka kũrĩra maria nake. Ariũ a ithe magĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai? Inyuĩ-rĩ, mwacirire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ, Ngai acirire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, na nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa, inyuĩ ene ona ciana cianyu. Akĩmahoreria, akĩmarĩria ndeto njega. Nĩ ithomo rĩa Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩkumagio na rĩgocagwo hingo ciothe. Amen. Nĩ wega athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Rĩu tũkũina rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia kuma ibuku rĩrĩa ikũrũ 308 na rĩrĩa rĩerũ 240. 308 na 240 rĩrĩa rĩkũrũ.
Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, na mũmenye wega ũtarĩ nganja, wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. thikĩrĩrie Ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. marĩ mbere Rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ ciothe magĩrĩra. Roho mũtongoria maihũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara ya thĩ. itũtiga Kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. ire na ngoro Menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. mbĩrĩria Jesũ Wendwa witũ rĩtwa rĩgĩtagwo wa mathĩna, nĩatoririe mathĩnio na thĩna, nĩguo tũgakinya guoko gwake. arĩa maregire Ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ, kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Bwana asifiwe. Rekei tuikare thĩ. Mwathani agocwo, ndĩ mwega, nĩ honoketio na ihinda rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Njai wa Njoroge, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ ona wa kũhonokia, ona makĩria kũhe wĩra thĩinĩ wa nyũmba yake. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo. Nĩ tũkwenda Mwathani gũkwambararia na gũgũtĩĩa, nĩ tondũ Mwathani nĩ wĩtĩkĩrire tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha Mwathani ũtwarĩrie na mũgambo waku, na nĩgetha tũkwĩhoke tũhote gũtwarana hamwe nawe. Thengio nĩ tondũ aya mokire, ona Mwathani tũgagĩkũhe ũtuĩke wa kũhingũra matũ maitũ ona ngoro citũ, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ thĩinĩ witũ na gĩkũre na gĩgũciarĩre maciaro. Nĩ maikara thĩ niĩ ndatigwo ndũgamĩte, ndarekereria harĩwe, na nĩgetha ũtuĩke wa kũhũthĩra. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũkena mũno rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mwathani gũtũhe mweke ũyũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake na gũtũhe kiugo gĩake nĩgetha tũmũmenye ona tũmũmenye mũno makĩria. Na thengio nĩ tondũ athomi arĩa matũthomera nĩ matũthomera wega. Kĩoneki kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana muoroto wa mũthenya wa ũmũthĩ ũraria ũhoro wa kĩoneki. Ithuothe nĩ tũkoragwo na cioneki, o mũndũ kĩoneki gĩake, na nĩ ageragia mũno nĩgetha kĩoneki gĩkinyanĩre. Nake Mwathani nĩ arenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenyithie wega kĩrĩa gĩtũmaga cioneki citũ ciage gũkinyanĩra, kana kĩrĩa gĩtũmaga cioneki citũ cituĩke cia gũkinyanĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo, cioneki
nĩ irĩ mbara. Bwana Yesu asifiwe. Cioneki iria tũkoragwo nacio, cioneki cia mĩciĩ itũ, cioneki cia ciana citũ, cioneki cia mawĩra maitũ, cioneki cia kanitha, ona cioneki cia bũrũri nĩ ikoragwo na mbara nyingĩ mũno. Na Mwathani nĩ arenda gũtũmenyithia na gũtũruta rĩrĩa tũrĩ na kĩoneki ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩgetha cioneki citũ ituĩke cia gũkinyanĩra. Cioneki ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ ikoragwo na kwĩgucia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ciĩgucagia, na in the process ya kwĩgucia, haha gatagatĩ-inĩ ha kwĩgucia nĩho tũragĩrwo nĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, tũikaingĩria maũndũ mangĩ thĩinĩ wa kĩoneki. Kĩoneki kĩarĩ na Ngai gĩkaga gũkinyanĩra nĩ tondũ wa kwĩgucia, tũkorwo nĩ hinya na tũkaingĩrĩra maũndũ mangĩ matagĩrĩire. Ũndũ wa gatatũ nĩ kĩoneki nĩ kĩagaga gũkinyanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Twathomerwo ũhoro wa Ibrahimu. Ibrahimu nĩongeire na kĩoneki, na twathomerwo atĩ Ibrahimu nĩaheirwo kĩoneki, na kĩoneki kĩrĩa onirio nĩ kĩoneki gĩa kũgĩa na rũrĩrĩ rũnene. Na rũrĩrĩ rũu rũnene-rĩ, Ibrahimu nĩarigagwo, ingĩkorwo na rũrĩrĩ rũnene atĩa na niĩ ndirĩ na mwana. Ona kiugo akaiga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa waciarĩtwo arĩ ngombo, arĩ mũruti wakwa wa wĩra thĩinĩ wa mũciĩ wakwa-rĩ, ũcio nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. No rĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kiugo kĩrĩa twathomerwo, kiugo thĩinĩ wa Genesis 15:6, twerwo atĩrĩrĩ, nake Ibrahimu akĩhoka Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai agĩtuĩka wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩu kĩa Ibrahimu. Ibrahimu nĩaikarire mũno agĩkagĩa mwana. O torĩa ndamwĩra kĩoneki nĩ kĩrĩ mbara-rĩ, atĩ agĩikara mũno atagĩte mwana. Gũikara mũno ũguo atagĩte mwana-rĩ, githĩ gũtikĩgĩaga na kũũrania ciũria nakĩ nakĩ, ona gũkario na gũkũ thutha. No Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku-rĩ, nĩokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ wa kwĩhoka gwitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na Sara nĩ ũndũ wa gũikara kĩoneki gĩaikara, Sara nĩokire na ũndũ ũngĩ mũgeni, na akĩra Ibrahimu ũrĩa amwĩrire, na rĩrĩa amwĩrire ũhoro ũcio-rĩ, kĩoneki kĩa Ibrahimu gĩkĩhana ta kĩagĩa na mbara. Bwana Yesu asifiwe. No Ibrahimu ndateire mwĩhoko, nĩamenyire atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya, nĩ tondũ nĩ Ngai warĩtie atĩ cia rũrĩrĩ rwakwa rũkaima mũthirimo-inĩ wakwa na rũkaima nda-inĩ ya Sara. Bwana Yesu asifiwe. Noguo nĩguo gwekĩkire. Ibrahimu Ngai akĩmũhe Sara, akĩmũhe mwana wetagwo Isaka. Nĩ akĩroraga, no mathiaga makĩroraga. Ona we wĩ mũndũ no wĩyũrie kĩũria, kana kau kamwe nĩko gekũneana rũrĩrĩ. Na nĩmũmeririkane nĩaimĩtio nja, konio njata, na akamenya ũrĩa itari. Ithe ĩyo to mbara ya meciria, no Ngai no mwĩhokeku. Na rĩrĩa Isaka aciarirwo, o hau gatagatĩ-inĩ no hagĩire mbara ĩngĩ. Akĩrwo, mwana ũyũ waku wa mũmwe-rĩ, muoyo ũthiĩ ũkamũruta igongona. Bwana Yesu asifiwe. Cioneki nĩ irĩ mbara. Na rĩrĩa athire kũmũruta igongona-rĩ, nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwake-rĩ, na nĩ ũndũ wa Ngai kuona kwĩhokeku gwake-rĩ, athiĩ kĩrĩma-inĩ-rĩ, Ngai agĩtuĩka wa kũheana mbũri ya igongona. Mwathani agocwo. O torĩa Ngai witũ aheanire mũrũwe Jesu Kristo agĩtuĩka wa kũrutwo igongona igũrũ rĩa mehia maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ithuĩ tũikare twĩhokekete. Isaac nĩagĩire mwana, nĩagĩire ciana, akĩhikia Rebeka, na Rebeka akĩmũciarĩra twana twĩrĩ, ona ti tũingĩ twa gũthondeka rũrĩrĩ rũnene. Bwana Yesu asifiwe. Na twana tũu-rĩ, kana kamwe getagwo Jakubu, na kau kangĩ getagwo Esau. Mbara ĩkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Isaka, gũkĩanjia mbara ya ũrigithathi. Bwana Yesu asifiwe. Mbara ya irigithathi,
anake acio makianjia kũrũa o ta ũrĩa ona gwitũ kwanakorwo kũrĩ mbara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mbara icio cikoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ, mbara icio ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri, mbara icio ikoragwo thĩinĩ wa kanitha, itikoragwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩtikae gũkinyanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana icio ikĩrũa mbara ikĩgang'ana mũno, na Esau nĩ abataraga mũno kũũraga Jakubu, no Isaac akĩũhĩga. Ngai akĩmũteithia nĩ tondũ nĩehokete Ngai, akĩmeherania, akĩoya Jakubu akĩmũtwara kwa mama wao Labani. Na rĩrĩa mũtwarire kũu rĩ, ũgeni-inĩ rĩ, ithuĩ gũtikĩrĩ o gwĩkururia. Ũngĩikara Kenya na ũthiĩ bũrũri wa nja rĩ, nĩ atĩa mũndũ aikaraga aikarĩte wega? Nĩ tondũ nĩ ũrĩũkĩra rũcinĩ ũgathiĩ gũcera kwanyu, nĩ ũrĩũkĩra rũcinĩ mũgacemania na andũ mũraria lugha ĩmwe. Wathiĩ bũrũri wene rĩ, wahota gũkorwo ũtekwaria lugha ĩrĩa mararia. Koguo rĩ, bũrũri wa mbara nĩ ũndirĩaga kĩoneki. Na rĩrĩa Jakubu athire kũu rĩ, agimara, nĩ onire mũirĩtu angĩhikia, akĩona Rachel. Na rĩrĩa onire Rachel, akĩrwo arutire wĩra mĩaka 7. Tarorai, na nĩ mama wao akĩmwĩra arute wĩra 7. Kĩoneki kĩa andũ aya aingĩ gĩgĩthiĩ na mbere, mbara ĩgĩthiĩ na mbere, na akĩruta wĩra. Na rĩrĩa arĩkirie kũruta wĩra rĩ, handũ ha kũheo Rachel aheirwo Lea, agĩcenjanĩrio ũtukũ. Ũndũ ũcio ndwakenirie Jakubu, na ũndũ ũcio ndwakinyanĩirie kĩoneki gĩake, nĩ tondũ ũcio tiwe warĩ wa kĩoneki. Na rekei ndĩmwĩre kĩoneki nĩ kĩrĩ mbara. Rĩrĩa ahikirie Lea, ciana ciokire kĩmũrutio, ciana nyingĩ itarĩ na full stop. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa arutire wĩra mĩaka ĩngĩ 7, mĩaka 14, nĩgetha kĩoneki kĩa Jakubu gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra, acokire gũtuĩka arute mĩaka ĩngĩ 7, mĩaka 14. Kĩoneki nĩ kĩrĩ mbara. Na mahinda marĩa ahikirie Lea ndatuĩkire wa kũgĩa mwana na ihenya, nĩ aikarire ihinda inene mũno. Na rĩrĩa agĩire mwana rĩ, agĩire kana gegwĩtwo Jusufu na Benjamini. Na rĩrĩa agĩire Jusufu na Benjamini, nĩguo Rachel atuĩkire wa gũkua. Bwana Yesu asifiwe. Na rekei ndĩmwĩre, kĩoneki kĩa Jakubu gĩtiarĩ thĩinĩ wa Lea, kĩarĩ thĩinĩ wa Rachel, tondũ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa endete na ngoro yake. Koguo onaga kĩoneki thĩinĩ wake wa Rachel. Kĩoneki nĩ kĩrĩ mbara, kĩoneki nĩ kĩrĩ gwĩkururia, kĩoneki nĩ kĩagaga gũkinyanĩra. Na kũringana ũrĩa twathoma ũhoro wa Iburahĩmu rĩ, tũrerwo kiugo kĩu twathoma rĩ, atĩ Iburahĩmu nĩ ehokete Ngai. Na nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai atĩ kĩoneki gĩake gĩgĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra, nĩ tondũ wa Jakubu. Jakubu nĩwe ithe wa ciana iria twĩragwo the 12 tribe of Israel, nĩwe waciarire ciana icio. Na kĩoneki kĩa Iburahĩmu gĩgĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra. Kĩoneki nĩ gĩkinyagĩra nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Kĩoneki nĩ gĩkinyagĩra nĩ tondũ wa mahoya. Kĩoneki nĩ gĩkinyagĩra nĩ tondũ wa gũkĩrikĩria na kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ana kĩoneki gĩake gĩakinyanĩire nĩ mahoya, nĩ tondũ athiaga Shilo kũhoya, na Ngai agĩtuĩka kĩoneki gĩake gĩgĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra, no nĩ gĩaikarire. Kĩoneki nĩ gĩikaraga. Hana angĩũrirwo nĩ hinya gatagatĩ-inĩ ga gweterera, ndangĩonire Samueli. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ũndũ wa ihoya, mwana ũcio agĩtuĩka wa kũheo mwana. Ũngĩcoka ũthiĩ ũrore atĩ kĩoneki nĩ gĩkinyanĩra. Nĩ twaiga ũhoro wa kĩoneki nĩ gĩkinyagĩra nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Noa erirwo athiĩ agake thabina, na akĩheo measurement ya ũrĩa egwĩka, no ndoragia ciũria. Bwana Yesu asifiwe. Rĩmwe nĩ tũragia ciũria, twerwo nĩ tũrute tithe, nĩ tũrute kĩ, tũraruta ciake, nĩ tũrutĩte mũno. Bwana Yesu asifiwe. Akwĩhoka Ngai. Atĩ rekei ndĩmwĩre, Noa ndoririe kĩũria, no measurement yoire akĩanjia gwaka kĩrĩa gwaka. Eragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkũgĩa mbura nene mũno.
no hindi yo gutiari mbura ima iguru mbura yaimaga nathi ndona ndoragia atiriri mbura ino ri igoka atia no gwakakire ni tondu wa kwihoka Ngai na kumweterera akihonoka hamwe na muciĩ wake. Bwana Yesu asifiwe. Gweterera kuria twetagirira tukihoyaga turi na witikio Ngai witu no aritwikaga wa gukinyaniria cioneki citu. Rimwe cioneki citu ni irega kunyanira niko kamuti ga gatatu tondu tugire kioneki ni kiri mbara, kioneki ni kigucagia, ona kioneki ni kiaga gukinyanira. He mwanake wiho wetagwo Samson. Mugiririkana uhoro wa Samson ari na kioneki gia kuruira andu ao kuri thu ciao, na kirwo mutwe wake ndukanahutio ni rwenji, na kirwo Samson ni aciari ake ndukanae kuhikia mutumia wa nduriri. Samson na kwaga kwihoka na kwaga gwitikia gwake akihikia Delila, na Delila agitinia kioneki giake. Samson akuire na thu ciake. Kiu tikio kioneki giake. Bwana Yesu asifiwe. Kiu tikio kiari kioneki giake kirio haetwo ya kuruirira andu ake. Cioneki ni cia gukinyanira ni undu wa kwaga kwihoka, ni cia gukinyanira ni tondu wa kwaga kwihoka Ngai, ona kurikiria cioneki citu na kiugo kia Ngai. Ni tondu riri turarikiria cioneki atia no horo wa kwira Ngai angiko baba ni wekire hana ona ni ndiretikia no njikire. Bwana Yesu asifiwe. Angiko Gideoni niratwirire ati ciana cia Isiraeli ciakuirwo na ithagu ikirutwo Misiri igitwarwo Kanani. Angiko no amakuire oguo ona ni ndiretikia rugendo rwakwa rwa witikio ni ugukuana nanie okinya ndikie rugendo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotwarana na ithuĩ, Ngai witu arotuteithia kwihoka ona gwĩtĩkagia mahinda mothe. Tungiuma hau no tuthie githomo ritu ria keri, na ithomo ritu ria keri tuthomirie uhoro wa Jusufu. Jusufu ari mwana wa Jacob, koguo aimete muthirimo-ini wa Ibrahimu. Na Jusufu kioneki giake ona kiono kiendaga kwaga gukinyanira, ni tondu riria ageire na ihinda ria kurota ni arotire, na riria arotire akiumbura kioneki giake ni twiragwo tutikaige kioneki gitu. No Jusufu ni ekire atia? Ni aigire kioneki giake, na kioneki giake gikimurehera thina munene muno, ni tondu ni amenirwo muno ni amuru wa nyina, ona makamutuaga maritwa makamwita Mũroti. Ni maita maigana wanetwo ritwa, ni maita maigana wanaheo maritwa, ndukana make ni maritwa. Wihoke Ngai rugendo-ini ta rwimbo ru twaina, twihoke Mwathani rugendo-ini ni tondu Ngai witu ni wori tukinyagia hari arenda tukinye. Bwana Yesu asifiwe. Joseph kioneki giake no kiendaga kwaga gukinyanira, na no kioneki kiria kia Ibrahimu gitendagwo gikinyanire. Arota ni amenirwo na ithe ni endete Joseph muno na Benjamin, koguo twana tuturi twaikaragio ha tondu twana twa wendo, ni twana twa Lecho ari mutumia uria wahikirio wari wa ngoro yake uri endete, ti uyu wa kuringiririo, na ni endete twana tu tutiathiaga ruru. Koguo ni twamenagwo ni andu ariku, ni andu aya angi, na agitumwo Joseph agitumwo ruru, na muririkane ni atumirwo kagoti kari kamarangi ke kagoti kari kamarangi maingi. Undu ucio ndwakenagia ari a nyina, na riria athire ari haraihu Juda riria muonire aigire uria Mũroti ni okite, na riria aigire uguo yangi makimurora makianjia kumuciririra, makianjia kumwaririra, na ndari undu ekite no kurota arotete. Na riria mamwaragirira ri matioya atiriri ati Ngai ari na Joseph, Ngai ni atwaranaga na Josephu na ni akoragwo hamwe nake. Na riria akinyire makiuga mamurage. No thiini wa andu othe ri ona aria makwaragirira ri ni gukoragwo na andu ega thiini wao,
kuri maguciragirira makaiga atiriri aca tigai kumwarĩrĩra ũguo ti mũru ũguo no toguo Joseph aragĩrĩria kerwo nĩ tũmũrage nake Ruben mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ akamera aca tũtikũmũraga na rĩrĩa Ruben aimagarire makĩmũikia irima no nĩ kwarĩ na agendi mahũtũkaga na agendi acio makĩhĩtũka nĩguo moire Joseph makĩmwendia kũrĩ agendi acio matekwenda kũmenya nĩ kwarathiĩ bara ya kĩoneki. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa mamũgũrire athiĩ kũrĩa endirio kwa Potifa na endio kwa Potifa nĩ tũmenyaga wega ũrĩa gwathire kwa Potifa na mũtumia wa Potifa na Joseph aigire we wĩra ũrĩa hetwo thĩinĩ wa nyũmba ya Potifa nĩ mawĩra mangĩ mothe no he mawĩra atahe he mawĩra ataheirwo. Mwathani agocwo akiuga niĩ ndingĩtuĩka wa gwĩthahia kana gwĩka mwathi wakwa ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ wega gwĩtiragia maũndũ mamwe makĩria nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ wega gwĩtiragia maũndũ mamwe nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Nĩ wega gwĩtiragia maũndũ mamwe nĩgetha tũkona muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Joseph rĩ agĩgĩtwarwo korokoro. Rũgendo rũu ruothe rwa Joseph hatirĩ handũ eteteire. Ona ũngĩthoma ibuku rĩu hatirĩ handũ ona hamwe eteteire atĩ kĩ kana kĩ aca. No nĩ amenyaga wega atĩ Ngai ũrĩa wamwĩtire na Ngai ũrĩa atũraga nake na Ngai ũrĩa atwaragana nake no arĩtuĩka wa kũmũhotanĩra. Agĩtwarwo njera athiĩ njera akĩneneha agĩtuĩka mũnene wa andũ a njera agĩtuĩka mũnene wa bungo o wake arĩ o mũbungwa. Nerĩ nĩ mokire marĩ na kĩeha mũno na akĩmoria nĩkĩ akĩmera tũrotete kĩroto na kĩroto kĩrĩa tũrotete atĩ ũmwe mandĩkĩtwo kwa mũthamaki ũmwe amũheage mĩgate na ũrĩa ũngĩ amũheage ndibei no ũyũ wamũheaga ndibei rĩ arotire akĩũragwo ũyũ waheaga ndibei rĩ arotete agĩcokio wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa merire Joseph agĩtaũra kĩroto kĩu noguo nĩguo gwathire. Thutha wa thikũ cigana o wa mĩgate agĩkua nake ũyũ ũngĩ wa ndibei agĩcokio wĩra. Mũthamaki nĩ arotire kĩroto na rĩrĩa arotire kĩroto nĩ atire andũ othe aragũri agwo andũ othe nogĩ arĩa marĩ kũu nĩgetha matuĩke akũmwĩra kũmũinterpretera kĩroto kĩu kana gũtaũra kĩroto kĩu no gũtirĩ wonekire ũngĩhota gũtaũra kĩroto kĩu. Na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na arĩ thĩinĩ wa Joseph rĩ mũthuri ũrĩa marĩ nake kũrĩa njera akiuga kwĩ mwanake ũmwe Mũhibirania twarĩ nake kũrĩa njera na nĩ ataũrire kĩroto nĩ agĩrwo oke tũrore kana nĩ egũtaũra gĩkĩ na agĩgĩtaũra. Mũthamaki arotete ũhoro wa ng'ombe 7 ciarĩ noru mũno ikiumĩra rũĩ na ingĩ 7 igĩũka hĩnju mũno atĩ icio noru igĩtuĩka cia kũrĩa ici hĩnju. Nĩ kũrĩ kwahoteka ũguo na cionekaga atĩ ci hĩnju mũno no ici noru nĩ ciarĩirwo ciothe. Gũgĩcoka gũgĩtuĩka ũhoro wa atĩ mũtĩ wa ngano ũgĩkũra magĩra 7 magĩũka mangĩ 7 mahohu matarĩ hinya makĩnina maya. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩa mũthamaki no nĩ kĩamũgiire mũno. Na rĩrĩa areheirwo Joseph nĩ amũtaũrire kĩroto akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndakũgĩra ũke ũnjĩre ũhoro wa kĩroto tondũ ndĩraigua nĩ ũtaũraga iroto. No Joseph akĩmwĩra aca niĩ ti niĩ ndaũraga igoto no nĩ Ngai wakwa ũrutaga iroto. Rekei tũrekererie Ngai. O hau nĩ twathoma twoiga atĩrĩrĩ nĩkĩ kaĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũ njoe ithenya rĩa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Hau Joseph nĩ angĩoire ithenya rĩa Mwathani aiga nĩ niĩ ndaũraga kĩ iroto na kĩoneki gĩake gĩkĩ atĩa kĩmweherere nĩ tondũ nĩ Mwathani ũmũhete hinya wa gwĩka ũguo na gĩgĩtaũra na gũgĩtuĩka nĩ ihinda rĩa bũthi rĩa mĩaka 7 gũkorwo kwĩna irio nyingĩ mũno na ihinda rĩrĩ rĩngĩ nĩ ihinda rĩa ng'aragu
gukorwo kwina ng'aragu nene muno. Na Joseph akikira muthamaki ihinda riri ria bothi irio ciakirwo cigwo na nigetha hindi ya ng'aragu andu makona gia kuria. Na hau niho Joseph athurirwo ni muthamaki akimwira we ni uroneka ta uramenya no ti kumenya amenyaga ni kiria kiari thiini wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndeyaragia mwini wa rwimbo akiuga atiriri tondu mutuonaga turi irimu muno turitite ni undu wa mwathani Jesu ni thayo na riri tumbitwo ni awa iri uria angionwo ni maitho ma thino. Ati Joseph ahumbitwo riri uria utongionekire ni maitho ma thino. Bwana Yesu asifiwe. Ona muru wa nyina matingionire riri ucio. Mwathani agocwo na agitaura kiroto. No muthamaki aigire we niwe munene wa guku niwe gutuika governor, you are next to me. Uri uriugaga niguo marikaga atia niguo marikaga. Tarorai hinya wa mwathani, tarorai uhoti wa mwathani, tarorai wega wa mwathani, tarorai wendo wa mwathani. Twamwihoka, twamwitikia, twahoya mwathani alikoragwo na hamwe na ithuĩ, alituhingagiria maundu, alitwaranaga na ithuĩ kuria kwaritoha, agoka agatuhotana ni tondu ni mwihokeku na ni tondu ni Ngai. Joseph akihoka Ngai na Ngai agituika kumuhotanira. Gukigia ng'aragu kana ni guothe, ona kinya Misiri kou kwaigitwo irio nyingi muno, na ni kwaigirwo irio nyingi muno tondu ni ciarirwo kimera kiu giothe kia miaka 7 hindi ya ng'aragu. Aria nyina magithi kugira irio, na riria mathire kugira irio ri kugura ri kuria kwa Joseph ni Joseph makorire. Na riria Joseph amonire ni aringirwo ni tha muno ni undu wa ciana ciao, na riria amonire ni amamenyire. No aria nyina matiekire atia matiamumenyire. Tamakai mundu wana gwika uru, mundu wana kuruma, wana gucambia ati we turite uririkanite uria gwikire, nowe ni ariganirwo. We niwe wina murigo, we niwe gutura kuite murigo, nowe ni ekire atia ithe tikava tukiuige thi tuhote guthie ki tuhote guthie rugendo. Ati Joseph ni aririkanaga ciana ciao, no ciana ciao itiamuririkanaga. Na riria monire ni akenire muno nio na akinyitwo ni kieha muno, no ni amagagirie na akimaheirio na magicoka agicoka akigira ciana ciao na kinya akigira baba wao akimarehe thiini wa Misiri. Niguo rugano ruria tuthomaga rwa ciana cia Isiraeli. Oguo niguo maimire Kanani, no oguo niguo matwarirwo Misiri magituika ngombo. Ni kaba gwika wega tondu urigethaga wega. Makiendia Joseph ari ngombo, nao magiuka guku Misiri magituika ngombo. Riria muthamaki okire utoe Joseph akimatua ngombo. Bwana Yesu asifiwe. Na riri haria tukurikia naho ni hau hakiugo hau twarikiriria magitura kou mandu othe na ciana cia othe, no baba wao ni akuire. Mahinda maria baba wao akuire, ciana cia Joseph anakiao ni mamakire muno tondu meciria mao mamerire Joseph riu ni ekuona mweke wa gutunina, na makirekia mundu wa guthie kwira Joseph ati ndugatunine tondu baba witu aigite ndukae gutunina. No kiugo kia Ngai ri kiraiga atiriri ati Joseph akimacokeria. Reke tuthome hau 12. Nake Yusufu niwe Joseph, nake Yusufu akimera atiri tigai gwitigira ni undu ri kae ari nie de ithenya ria Jehova. Kuoya ithenya ria Jehova metigagira tondu ni monaga Joseph ni egwika atia riu hindi ona mweke. Koguo monaga Joseph amaigite aramakenia aramahe indo matekugura ni tondu wa ithe wao, na riu tondu ithe wao ni akua makiona ni mekonino. No riri undu uria wari munene ni ati Joseph amerire atiriri nie ndire hindi ingioya ithenya ria Ngai. Ithenya ria Ngai ni kuga atiriri ati Joseph nie ndire hindi ingirihiria. Bwana Yesu asifiwe. Ni maita maigana twanyoya ithenya ria Ngai ria kwirihiria iguru ria mundu watwikire uru. Ni maita maigana twanerihiria
nĩ maita maingĩ mũno Ngai witũ arotũrekera Ngai witũ arotuohera rekei tũtuĩke ta Joseph aigire atĩrĩrĩ niĩ ndikuoya ithenya rĩa Ngai rekei tũtige kuoya ithenya rĩa Ngai tũmenye atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa watuĩka ũru atĩ tũkamũrekera atĩ Ngai witũ atuĩke wa kũndiri nake Mwathani nĩ acogocwo na nĩho Joseph amwerire atĩrĩrĩ atĩ mwanjĩkire ũru nake Ngai akĩnjĩka wega Bwana Yesu asifiwe atĩ nĩ tũrĩkagwo ũru mũno nĩ tũrĩcambagio mũno ona nĩ tũrĩmenagwo mũno nĩ tũrĩthinĩkanagio mũno no Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na onaga ngoro thĩinĩ na nĩ aiguaga ũrĩa tugaga atĩ mwacirĩire kũnjĩka ũru no Ngai erĩ igũrũ agĩtuĩka wa kũnjĩka wega na nĩkĩo tũrĩ haha ihinda rĩrĩ ũguo nĩguo Joseph erire mũrũ wa nyina na ndĩ haha ihinda rĩrĩ nĩgetha ndĩũke wa kũmũhonokia honokia andũ a Misiri na honokia andũ a nyũmba itũ nĩ tondũ othe rĩ nĩ mangĩatuĩkire a kũninwo nĩ ng'aragu ĩyo yarĩ kuo mĩaka 7 ĩrerwo Biblia ĩraiga ng'aragu ĩyo yarĩ nene mũno no tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ aharĩrĩirie maũndũ macio mothe akĩmera atĩrĩrĩ tigai kũmaka ndĩmũheaga irio ona kinya ciana cianyu Bwana Yesu asifiwe ta rorai ũhoro wa mũndũ wa Ngai ta rekei twĩkĩre ithenya rĩu rĩa Joseph Ngai witũ kuma rĩu atwarane na ithuĩ nĩgetha ciĩranĩro citũ kana kĩoneki gitũ ituĩkage gĩa kũhinga nĩ tũroire mĩhĩtwa mũthenya ũrĩa ũngĩ na mĩhĩtwa ĩrĩa tũroire tũrarenew our covenant kũrĩ Ngai nĩ kuga tũraigire no kinya twĩke atĩa no kinya tũrĩmĩre na tũmĩrĩmĩre na wĩtĩkio na tũrĩmĩre na mahoya na tũrĩmĩre na kiugo kĩa Ngai angĩkorwo Ibrahimu nĩ ahotanire angĩkorwo Hana nĩ ahotanire ona ithuĩ no tũkũhotana ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ no nĩ tondũ wa Ngai Ngai akĩrĩ mwega Ngai witũ arotũteithia gũtũũra gwake Ngai witũ arotũteithia gwĩka ta kwenda gwake na gũikara ta kwenda gwake ithuothe nĩ twamenya ũhoro wa cioneki nĩ twamenya mũndũ nĩ arĩ na kĩoneki gĩake no eyũragia ciũria kĩoneki gĩkĩ rĩ kĩrega gwĩkĩka nĩkĩ kĩoneki gĩkĩ rĩ kĩragũthiĩ na mbere nĩ twĩthuthuriei ithuothe nĩ twĩthuthurie kiugo kĩa Ngai kĩraiga gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku tiga Ngai wika Bwana Yesu asifiwe nĩ twĩhagia ta andũ tondũ nĩ twĩhagia tũkĩona ĩtiguoi ona tũkĩigua ona tũkĩaria tũkĩhagia no tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ atuĩkaga wa gũtũrekera Ngai witũ arotuĩka wa gũtwĩka wega tũkĩoya mũrigo ũcio wa Joseph wa gũtungata ciana ciake atĩ ona mamwĩkĩte ũru akiuga aca ngũmũhe irio na he ciana cianyu Mwathani arotũteithia gũtwarana nake mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku we nĩ Ngai kĩhoti we nĩ Ngai wĩtha atũteithie gũtwarana nake na rĩrĩa ũhoro wa kũmwĩrekereria tũmwĩrekererie nĩgetha atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ rekei tũhoe Thengiũ Mwathani mwega na mũtugi thengiũ nĩ tondũ wa kwaria na ithuĩ nĩma nĩ twaigua ũrĩa watwarĩria ũrĩa cioneki tuĩkaga cia kũgĩa mbara ona gũikara ona kwaga kũhinga Mwathani witũ akũhoya ũtũteithagie mahinda mothe gũkwĩhoka toguo Ibrahimu akwĩhokire ona gwathĩkĩra toguo Noa agwathĩkĩire atekũria ciũria ona ũhoro wa mahoya kũhoyaga mahinda maingĩ tondũ kũhoya nokuo kũngĩtũma tũgaĩrwo wendo waku gĩtũteithie Mwathani twĩhotha harĩ we nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia mũthathimwo nĩ Mwathani Mwathani agocwo kiugo nĩ gĩoka na hinya mũno atĩ kĩoneki nĩ kĩrĩ mbara koguo rĩrĩa tuona mbara tũtikorwo nĩ hinya tũikare o gũkirĩrĩria twĩna wĩtĩkia atĩ kĩoneki itũ no kĩrĩkinyanĩra na kĩrĩa Ngai arenda gũtũtua no tũrĩtuĩka thĩinĩ wa wĩtĩkio koguo rĩrĩa tuona mbara tũtigetĩkĩra kuoya ithenya rĩa Ngai rĩa kwĩrĩhĩria no tũmenye atĩ tũrĩ o mbara-inĩ cia kĩoneki na Ngai no arĩkinyanĩria kĩoneki kĩu Thank you our elder nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩna hinya ũguo na gĩa gũtwĩkĩra hinya atĩ mbara no tũkuona
no Ngai no arĩtũkinyanagĩria cioneki citũ. Mahinda maya nĩ mahinda ma wĩheani, tũrehere Ngai kĩrĩa tũmũreheire nyũmba-inĩ yake, na tũgũtongorio nĩ Elder Muigai. Mwathani agocwo, nĩ twarathimwo na kiugo kĩega gĩa gũtwĩkĩra hinya na gũtũria cua atĩ cioneki citũ nĩ irĩkinyanagĩra. Koguo tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani ũcio, Ngai ũcio wa Jusufu, nowe twĩ nake mahinda-inĩ maya. Ndauga ũguo nĩgetha twĩharĩrie, gĩkorwo nĩ wĩkĩrĩte kĩheo gĩaku bahaca-inĩ kana M-Pesa, paybill no ĩrĩa 718686. Deacons gĩũkei haha, angĩkorwo hena mũndũ uma na tithe no tũmĩamũkĩre, onangorwo nĩ twagĩire na tene tũrĩkoragwo na mũthenya wa tithe. Nĩ tũrũgamei na igũrũ. Deacons, mwarĩriei gũka haha, ũkai haha nĩgetha tũkĩhoya tũkorwo twĩ tayarĩ. Rekei tũhoe. Ngai witũ, nĩ tũgũcokia ngatho twambararie rĩtwa rĩaku, wĩyo tũrathimaga na irathimo nyingĩ Mwathani, tũtingĩhota gũcitara Ngai witũ, nĩ ikĩrĩte Mwathani, nĩ ikĩrĩte maũndũ maingĩ, ona marĩa tuonaga na maitho Ngai, ona marĩa magoka thutha witũ mĩaka ngiri na ngiri. Mwathani tũgũcokia ngatho tondũ mĩbango ĩyo yothe Ngai, o tũrĩa warĩ na mũbango na Jusufu, mũbango warĩ hitho-inĩ, ũguo noguo Ngai ũkoragwo na mũbango igũrũ ritũ. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai, ona ũgĩtũhe indo cia kũrĩa nyũmba-inĩ yaku, no gĩcunjĩ kĩnini, no nĩ kĩrutaga wĩra mũnene, ona wa gũtũma kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere, tũkaigua kiugo gĩaku nginya thĩinĩ witũ, tũkahandwo mbegũ njega ĩgũtũra na ĩgũtũra nginya kũrĩ generations citũ. Mwathani, kĩamũkĩre kĩrĩa twarehe nyũmba-inĩ yaku, reke gĩtuĩke gĩa gũtũgeithia kĩrathimo, na gĩtuĩke ona gĩa kũruta wĩra mwega, nĩgetha nyũmba yaku ĩthiĩ na mbere kũgĩa na riri. Tũteithie mĩciĩ-inĩ gwitũ, tũhe thayũ, tũhe umithio thĩinĩ wa mawĩra maitũ, tũrathimĩre mĩĩrĩ itũ, tũhe ũgima wa mwĩrĩ, tũrathimĩre ciana citũ Ngai, irĩtuĩka cia kũrũngĩrĩria ona gũkũra na mũkũrĩre mwega, iria cigũkuĩ na kũraihu Mwathani, cikinyĩrie kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Tũteithie, tũhe ngwatanĩro, na ũthiĩ na mbere gũtũrathima Ngai witũ. Ke cioneki citũ Ngai ituĩke cia kũhinga, ona nĩ tondũ wa wĩrutĩri witũ nyũmba-inĩ yaku. Tũrathime twakũhoya thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rehei, nĩ tũrĩ rwĩmbo twarehe manja, no tũine ibungo cigana ona tũkĩrehe, no tũprojectire. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere, twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere, rũcinĩ tũhande mbegũ cia wendani, ona kũrĩ mbura kana kwĩ heho, twarĩkia kũhanda wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Tũrũgame,
twarehe maja, twarehe maja, tugakena muno, twamurehere, twarehe maja, twarehe maja, tugakena muno, twamurehere. Tuikare ithe, Ngai amũrathime, na no nyende kũtũririkania twĩna mahoya thaa 10 memorial service ya ũcio ũratũtigire, koguo nĩ wega tũke tũnyitanĩre nao. Ningĩ twĩna pastoral session thaa 8, na tũroria athuri merutĩre mũno nĩgetha matonyio gĩathĩ, koguo mũndũ ũtonete elder wake akamũhe rĩtwa, nĩ wega twarĩkia gĩthomo aheane rĩtwa, na nĩ tũracemania nao thaa 7:30 nĩgetha tũmaharĩrĩrie nĩ ũndũ wa session ĩrĩa ũkorwo kuo thaa 8. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte, nĩ tuoka mũico wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Nyawĩra wa Mwathi, na makĩria moguo ngenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũthara na akanginya hau anginyĩtie, ona hinya wa gũtorania, ngamenya atĩ tiga nĩwe ndingĩraina rũrũ, na ngauga atĩ o toguo twarwo nĩ kiugo atĩ Ngai arotũtua kĩrĩa arenda na kĩoneki gitũ kĩrokinyanĩra kũringana na kwenda gwake. Ngai amũrathime. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo 307 gĩcigo kĩa mbere nĩgetha tuge wĩtĩkio, tuge kĩrathimo, tũcoke twambĩrĩrie rwĩmbo rũu rĩngĩ tũgĩcokia kĩrĩkanĩro vestry 307. Ya Mwathani Jesũ ndĩmũgendi werũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendano waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Ndiramwendera kiumia kĩega kĩna irathimo cia Ngai, reke tũcokie kĩrĩkanĩro vestry na rwĩmbo rũu twambie rĩngĩ. Ũndongorie Mwathani Jesũ, ndĩmũgendi werũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa. Gĩthima kĩa maĩ me muoyo nderũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩkwenda rĩndongorie, narĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo, rũĩ rwa gĩkũyũ tingĩmakia
Thank you.